Ĩta njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ wa mũrimũ wa cukari thĩ yothe, thirikari ya kauntĩ ya Murang'a nĩ ĩnyitanĩire na kambuni ya mĩgate ya Broadways na gũtabania ũrigiti ũtarĩ marĩhi taũni-inĩ ya Mũkũyũ, kũrĩa mũingĩ ũgĩte na mweke wa gũthũrimwo na kũrigitwo mĩrimũ ngũrani. Na kuona mũrimũ wa cukari nĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩikarĩre, mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩmenyagĩrĩra hĩndĩ ciothe, rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ seneta wa Murang'a Joe Nyutu hamwe na CEC wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kauntĩ. Atĩ ndĩturaga wonaga ũrĩaga mũndũ ũkahora na kũu thĩinĩ ũgacoka kuona mũndũ agwa tuage atĩ na ndararĩ mũrwaru. Tũthimwo cukari, tũthimwo mũrimũ wa gũteng'era thakame, Tũikare ũrĩa tũkwĩrwo, tũrĩe irio iria ciagĩrĩire na ndawa iria ciagĩrĩire. Nayo thirikari ya kaũntĩ ndĩkĩmere no mũhaka nao magĩtigĩrĩre ndawa ciĩkuo thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ, getha andũ mathimwo mandĩkĩrwo ndawa magathiĩ magakora kwĩna ndawa. Haha gĩthomo kĩrĩa twĩnakĩo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya ũyũ wa Diabetes Day nĩ gũtigĩrĩra nĩ twathomithia andũ aitũ kwĩna mĩikarĩre ĩkoragwo ĩkĩrehe mĩrimũ ĩno, ũhoro wa gũkorwo tũkĩrĩa cukari mũingĩ, no maũndũ maya tondũ matikoragwo mena ruo thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, mũndũ agaikaraikaraga ũgĩthiaga thibitarĩ-inĩ ũgakĩroraga ũkona wĩna mĩrimũ ĩno, nĩgetha tũngĩhota kũmĩnyita na kũmĩnyita tene, no tũhote gũgũthondeka na nginya ũheo ndawa na ũhote na ũhote gũkorwo ũgĩikara maica mega matarĩ na ruo rũingĩ. Mwena-inĩ wake mũnini wa ngavana Stephen Munania Augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩgũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra thibitarĩ ciothe ciĩna ndawa cia kũigana nĩguo mũingĩ ũteithĩke. Mĩrimũ ĩno tũmĩtaga mĩrimũ ya lifestyle tondũ yũkaga kũringana na maũndũ marĩa mũndũ ekaga, mĩrĩre ya irio, ũnyui wa njohi, kwaga kũ exercise, Mau nĩmo maũndũ marĩa tũrenda kwĩra andũ aitũ makorwo makĩmenyerera mũno mũno, na mĩrimũ ĩno no ĩhote gũkorwo tũkĩmĩnina kana tũkĩmĩnyihia. Kambuni ya Broadways ĩkoretwo ĩgĩtabania ũrigiti ũyũ ũtarĩ marĩhi mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. We've been conducting these screening exercises for the last 5 years. We've screened over 13,000 people in over 20 counties. This is the second time we're visiting Murang'a, and we're happy to be commemorating World Diabetes Day this year in Murang'a. Tomorrow we are going to Baba Dogo Road in Nairobi, and we would like to continue having these screening exercises for the foreseeable future. No nĩ ndagĩkena tondũ ona ndakĩrorwo ndinona ndĩna kĩndũ, no nĩ ngwĩra andũ moke marorwo tondũ kũrwara mũndũ agakuaga nĩ ũndũ wa mũrimũ atoĩ nĩ ũndũ ũmwe mũru mũno. Tuma na andũ amwe haha aingĩ marwarĩte mĩrimũ no nĩ makĩmenya ũmũthĩ na nĩ marakĩona ũtungata ũyũ wa kĩrĩa Broadway nĩ mwega na mathiĩ na mbere gũteithĩrĩria andũ kũrehaga ũndũ ũyũ kaingĩ kaingĩ nĩgetha andũ matuĩke a kũmenya mathĩna ma mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũkũyũ, kauntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.